Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Gigi Kagombe mũmbunge wa kuma kũrĩa Gatũndũ South na nyingĩ nowe director Theta Tea Factory nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na ndereti itũ nĩ ndereti ya kana magoti ma wendia wa macani nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩgathĩkwo, na no ithiĩte na mbere na kũhiũhia ciande mũno makĩria thirikari ĩgĩthiĩ na mbere na gũtetera magoti maya gũkũ arĩmi na atongoria nao makiuga aca mũno makĩria mwena wa Kirinyaga makiuga atĩ magoti maya matiagĩrĩirwo. Senator wa Kirinyaga nake nĩikĩtie mũgambo wake thĩinĩ wa ũhoro wothe, mũndũ gwĩtwo Kamau Mũrango akĩregana na magoti maya marĩa magathĩkĩirwo agũri. Nĩwega tũnyite atĩ magoti maya magathĩkĩirwo agũri na agathiĩ na mbere na kuga atĩ mũrigo ũyũ ũgũcoka ũkomerio mũrĩmi wa macani. Buni wa Thuku nĩ akwarĩtie nao, reke o hanini twambe tũthikĩrĩrie mũndũ ũgwĩtwo Buni wa Kairatu na Nĩire Njung'wa na Gigi. Arĩmi a macani monanĩtie kwaga kũiganĩra na rĩendekithia rĩa thirikari rĩa kũgathĩka magoti ma gĩbũgũ gaturumo 8 kũrĩ thũgũrĩ ya macani, makiuga atĩ nĩ marekwa mũrigo ũyũ waiya gũcoka makomere. Morĩtie minista wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ Mũtahi wa Kagwe na rũhonge rwa Tea Board of Kenya kwĩricũkwo magoti maya na nĩguo matikaiye kũgwa mũtego-inĩ. Kuna ile mambo ya tax ambayo iliingia ya majani chai 0.08. Tunaomba kama wazee ikiwezekana iondolewe kwa wanachai. Nĩ ũndũ ũrĩa seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango ugĩte atĩ mũrĩmi ena kĩhoto gĩa kũũria ciũria cia magoti maya, kuona atĩ ona thirikari yahĩngĩca mũrĩmi agũcoka akomerwo nĩ mũrigo ũyũ. Ndiri musani wa majani ti ngombo ti wagĩrĩirwo nĩ kũrĩhĩra mbeca na no ararĩha magoti kũrĩa akĩgũra fertilizer akĩgũra iria nĩ indo iringi ona akĩagĩrĩirwo nĩ gũthondekera barabara arĩa mendagia ngamĩra na mbũri rĩ mũramatinĩria kombia nĩ ketha mathondekera barabara tondũ mũracithondeka koguo nĩ tuthiĩ kũ discriminate kĩo kĩa mũrĩmi. Mũrango ugĩte atĩ wona igoti rĩrĩ rĩekĩrĩrwo mũgũri wa macani akũra gũkũ bũrũri-inĩ na gũthiĩ mabũrũri-inĩ marĩa matũrigicĩirie, gũkũ mũrĩmi wa macani agĩtigwo na mũrigo na makĩria wa marĩhi moru ma bonathi. Koguo no njũragia atĩrĩrĩ, ũngĩũka thoko bana ta mũgũri thoko erendio ng'ombe ciria ibanaine imwe nĩ ũrarĩbwo kũingĩra thoko nĩketha ũkagũre na ĩngĩ ũrĩingĩra free ona mũndũ biũ na mũndũ atagwĩciria biũ kĩthĩ ndoĩ wega biũ mũgũrie kwamba kũthi kũrĩa atararĩbio kũthi kũgũra ng'ombe. Rũhonge rwa Tea Board of Kenya rũkoretwo rũgĩtetera igoti rĩrĩ ĩndĩ rũkĩaga gũkorwo rũgĩtaũrĩra mũrĩmi ũrĩa gũkorwo atakũhutio. Ni ile yenye bodi ya majani chai ya Tea Board of Kenya iliweza kuwapea nguvu kusimamia kuhakikisha Section 31 ile yenye nasema mkulima ukishaka majani chai ya Kangaita, hii kiwanda lazima iuse majani chai direct kwa soko. Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Kirinyaga kiumia kĩhetũku minista Kagwe ugĩte atĩ kwandĩkithia na gũtangathithia macani maya nĩ ũndũ ũrĩa ũkũhe macani ma bei njega kuma nja wa bũrũri na nĩ ũndũ ũrĩa ũkorwo ũgĩteithia mũrĩmi, ĩndĩ akiuga atĩ no magũkorwo magĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na mũrĩmi. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kangaita kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Ngatho nyingĩ mũno Boni wa Thuku. Gigi, kuma thaa ĩmwe thimũ iria nyamũkĩrĩte kuma ministry advisors yothe RCS na andũ angĩ aingĩ makoretwo makĩhũrĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩrio kĩgeithanagia? Wa mbere nĩ ngatho mũno Njenga na nĩ ndakena nĩ gũcoka studio ĩno ndĩrĩga kũrũ gũkũ tũtirĩgaine na nĩ haha nĩ twamenyete gũikaraga tũgagĩteretanga kidogo. Ndakena mũno gũcoka gũkũ. Nyambe ngeithie mwĩroreri wa Inooro TV handũ hothe arũma arĩa me gũkũ na arĩa me nja ya bũrũri, na mũno mũno mũrĩmi wa macani na mũno mũno mũrĩmi wa kĩndũ o gĩothe kĩrĩmagwo gũkũ bũrũri. Nyambe ngwĩre wa mbere tũthimwo no nginya tũingaingĩhe gwatuĩka nĩ ndĩroka gũkũ tondũ nĩ maramenya ndũka kũheana ũhoro ũrĩa matarenda ũkinye kwĩ andũ arĩa metuaga macani. Kenyambe ngũhutĩrie marĩa marauga massive corruption against the chai trading run by KTDA. Number 1 nĩ ahete nĩ ndũmĩirwo maũndũ maingĩ mũno mathitango nyingĩ mũno haha. Bilioni 7 sai wendirio na credit last year na ndũrĩ warĩhwo
ni tea buyers ku aria akuma Pakistan na Egypt ate makauga othe ni cai wa arimi a Kenya na baigire makauga bilioni 8 cai wa rihiro chai trading stock at warehouse and it has lost value over time so no do akere KTDA chai trading irihe the sacked 17 employees for their wrongful dismissal na go chai trading warehouses has encountered the extra cost of 30% inflation by the current chairman Oria Kuratukano hile contractors. China fertilizer coming has been inflated by double costs. Na makauga kwena excuses. Ate thirikari no kuriha na subsidy. Makiuga ni maundu maingi muno maria meo. Masoka magake nyosha kidole cha lawama makauga riria regulations and bill were passed gutiri Hansard hado wonekanite ati no opposite by the nyabe gure ndo mwali abe gure abere matkale ma odma CTCL I am on record or CTCL I give a dissent as a person Yuga direte kania na dismissal ya doshio ma dismissal kule CTCL that's number 1 number 2 ohoro wa fertilizer ulie mulimi na thaici wetie tika kuthikiriria doshio marakwira doshio maika ma wabici ma manene matira makiaria githunguri tiga nao tathikiriria riri mulimi tamuria tiriri fertilizer iria irokire mwaka muthiru ira umeta China rita ria bereri agi compare na fertilizer ngiri yahana gati akuriwe ke uthikiriria doshio marakwira doshio ni tukwaragia na acio marakuhurira thimu umwe wao na njira ona ndagikarite muno guku ndakiwikaine muno na ndohoro wa macani ndawe ni hindi araumenya unie mulimi uria twite macani kuma 1970 ithi tutiroka guthomithia giki tigithomo by the way ithi we are not running a nursery tutira run kindergarten tugutufundithie wira wa macani urutagwo ate ithi ntoyo uri urutagwo na gutiri mundu turoka gufundithia wira urutagwo ate acio maroka gwifundithia ri andu acio marakuhurira reti andu maraumira guku guo mohoro-ini juzi amwe maumite na gukuru utagwo nginya macani maumite kuria muhaka-ini wa Tanganyika tumoy othe na andu acio ucoke uthikiririe tathikiririe mundu ucio arari uhoro wa Hansard ni wega amenye ati I am on record thaici act ya macani icoketio bunge committee of the whole house ni undu wa involvement yakwa head mogwire ati ni ndaria muno na nyamu yathomirwo haha riboti igithomwo ni mundu gwitwo Wetangula akiuga Kagombe ni ara contribute muno billion ya macani ati na ndaroge na conflict of interest na ni conflict ya interest ni kuga atiriri ndugamagirira mulimi uria uthurite mulimi wa Kiambu uria uthurite ndore maundu make na ngarugamirira arothe arimi othe a Kenya tondu tu andu 12 a KTDA tuko twina wigiriki wa bururi wothe koguo nie ndina wigiriki wa bururi wothe na andu aria matuhuraga mundu gwitwo Omanga na andu ni moyo Omanga niwe wandikire marwa akiuga ati Kagombe ni arariririe muno horo wa billion no ati billion kiariririo ri ati contribution ya nuthu ya contribution ya bunge yari ya Kagombe akiuga mundu umwe gigituika ati niwe arari horo wa macani no ni tondu ni njui horo wa macani na ni tondu ni mulimi wa macani bunge yo koguo ni mulimi wa macani agiakwaririo ni Kagombe ri akariririo no uramaririria ate mundu wa mbere kindu tutarenda uhoro wa mulimi wa macani kawa tuthikwe andu ameta o T-board ni maiganie mbeca iria marihagia mulimi T-board irihagia mulimi wa macani kuiga nathari kuiga nathari ungithii uguo uhigure na mulimi wa mikorofia umuthi gwaku ungithi wige nathari ya mikorofia uhande mbegu uguo he mundu kurihagia seedlings Ezo tira rata ito makuragia seedlings no marihagia ati ugiga nathari ya macani no nginya uko na license cio ni undu wa mbere umenye uria mulimi wa macani ahinyiririo ni thirikari ino na actio marari horo wayo majagia licensing kungu mundu ucio ati thirikari no yoke kunyita tondu wa kuiga nathari ya macani na ati ucio no watho ucio wathondeketwo itaigirite bunge ria ndaigire bunge ndauga watho ucio no nginya ucenjio licensing ya nathari ati ni ngithie diniti na cia koguo tondera kuhanda hane macani ngurie to macani twako to seedlings ati no nginya dehe license na igia kuriha license I mean contravention of ni dauna watho uthikiririe
gitege kana ngari ire gira macani ni agirwo ko na license itinga rĩrĩa rĩrathĩa nĩ rĩha license mundu ũrĩa ũrakuua macani arute itinga atware Mombatha nĩ arĩha license kũrĩa macani mau matumwo warehouse nĩ rĩha license with T-board ngurie ta wĩcirie industry ĩngĩ yothe thĩinĩ wa Kenya ati we ũngĩtuĩka atĩ indo ciaku ta wĩcirie kũngĩtuĩka atĩ angĩkorwo no nginya wendie TV wahingũra handũ wĩige indo ciaku TV na nĩ nyũmba yaku wakĩte no nginya ũrĩhe andũ aya igoti warehousing nĩ ĩrĩhagio igoti must be licensed by T-board kĩndũ gĩgwĩtwo broker no nginya license on T-board auction organizer kũrĩa ũthia thogore no nginya ĩrĩhe T-board warora maũndũ marĩa mothe merĩ tũkũria atĩrĩ andũ aya rĩ makaigania mbia gwathia atĩa makaigania mbia cia mũrimũ wa macani gwathia atĩa atĩ mũndũ ũrĩa ũragũra macani no nginya heo license mundu ũrĩa export macani no nginya gũre license mundu ũrĩa arathiĩ akagũra macani mau agapack ta kambuni iria ciothe wona aketapa iria tũheaga macani no nginya irĩhe license atĩ ũngĩtuĩka we nĩ wĩna ũũgĩ wa kũmanage ũrĩa process icio cithiaga atĩ tarĩu ũkorwo nĩ ũĩ gũthĩa macani wega ta manager we wĩ management agent no nginya ũrĩhe license andũ aya mararĩhia licenses makĩria ma 16 tutari tũrathi magoti maya mangĩ ma VAT na indo iria ingĩ atĩ igoti rĩa licenses peke yake 17 kai mũrĩmi ũyũ rĩ kai mũrĩmi wa macani rĩ kai we kari we bo akuwe andũ othe na mũgongo na niĩ njega nĩ ngwamba gũkũhe story kamwe abe gũcokia thutha ithuĩ tumĩte kũndũ kũraihu mũno niĩ ndĩ mwana wa mĩaka 10 tũrarĩtie macani tũgathi tũgakoma thimiti-inĩ gĩthimĩro kĩa macani ũgakoma thikũ ĩmwe 2-3 ũtarĩ kũiyĩrwo macani mamwe ithuĩ twanathi tũgatuĩka gĩtĩgĩ gĩtinoka tũgacokia macani tũgathi tũgaita marigũ-inĩ itina-inĩ cia marigũ matuĩke thumu rĩu harĩa tũkinyĩte mũndũ akĩanjia gũtũcokia na kũu thutha ithuĩ twĩna ruo rũingĩ mũno na by the way mũndũ ũtoĩ ũhoro wa macani akire ki ndeto cia macani kĩario akire ki kana waragia rũthiomi rwitũ kana wĩkaga atĩa ndeto cia macani agĩkorwo ndũciũĩ kuma harĩa ithuĩ tũciũĩ kuma 1970 ũkire ki ũreke ciario nĩ arĩa maciũĩ na macani ti kĩndũ gĩa gũthakagwo nakĩo ũguo andũ mareciria atĩ ũgoka atĩ tũraheo gĩtĩ ũgoka ũkanjia kwaria ndeto cia macani na ũrĩa mbeca ikũrĩhwo macani andũ nyambe ngwĩre njenga mwaka mũthiru Kenya kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo foreign exchange earnings macani mararĩ at 27%, only number 2 to foreign to diaspora remittances. Diaspora remittances ya tureheire foreign exchange ya 30%, macani makirehe 27, it was number 2. Ukwĩra atĩrĩrĩ atĩ ũngĩkorwo na mũndũ aigĩrĩte ndege agĩthiĩ ũguo tondũ ndege yarĩhĩte na $1, mũrĩmu wa macani yarĩ hau. Ũkĩona mũndũ ũguo akĩgũra mũinainio umĩte Rũraya, mũrĩmu wa macani yarĩ hau. Ũkĩona mũndũ bũrũri ũkĩhota kũgũra macani, mũrĩmu wa macani yarĩ hau. Kai mũrĩmi wa macani atuĩkire kĩ? No Kagombe wĩ thĩinĩ wa thirikari as it is. Kai thirikari ĩrakpull tondũ maũndũ maya mothe ndĩratũmĩrwo kuma wabici ya CS. Kai mũrĩmi kai inyuĩ na thirikari mũragucia different directions. CS mũrata wakwa na nĩtũkwarĩtie nake ũmũthĩ. Ai mũrata wakwa. Ona ngũmwĩra ũndũ ũmwe. Mũrĩmi wa macani ndangĩtuĩka ngombo ya bũrũri. Na ndamerire tũrorete kwĩra arĩmi tũige ikabu thĩ. Matũgia rĩngĩ nĩ megũka gũtua macani mau. No ũcio ti ũndũ mũgeni twaneka ũguo mbere ĩyo. Tũgiyĩtwo nĩ thirikari. Na niĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ Njega, na ndenda ũthikĩrĩrie na ũthikĩrĩrie wega. Igoti rĩrĩ rĩrarĩhio rĩa 0.8% rĩ. Ithuĩ tũrĩ arĩmi na niĩ ndĩ mũrĩmi. Tũtikũrĩrĩha. Na haha yuke thirikari ya William Ruto kana thirikari ya mũndũ ũngĩ kana ĩrĩa ĩngĩ ĩgoka ũhoro wa igoti rĩrĩ tũkũrũa nginya mũico. Na niĩ ndĩrerire arĩmi mũthikĩrĩrie arĩmi niĩ ndĩ haha na niĩ ndĩheanĩte niĩ ndĩrutĩte mwĩrĩ wakwa na muoyo wakwa no agĩkorwo ndĩ haha igoti rĩrĩ tũtikũrĩhio na tũtikũrĩha gĩtũmi nĩ gĩkĩ Njega
mundu urakurihi igoti ri akuriti igoti ya 0.8 wa mbere watho uyu wekirirwo mwaka wa 2020 2020 na T Act icunje 76 no menye no watho wari mururi amas icunje ici 76 ri icunje 17 ni ciatwarirwo igoti-ini unjire ni watho uri kuri waigwa utwaritwo more than 15% of the law on no what do you mean actually on nyamuita kinyite igana more than almost 26% of the law ni aregirwo ni andu broker magithi igoti-ini auction organizers magithi igoti-ini arimi magithi igoti-ini manufacturers amacani magithi igoti-ini tipackers magithi igoti-ini na maundu maingi muno magithi na mbere itumini giki undu wa mbere uria watwaritwo igoti-ini ni levy ino ndero wambe unyite undu umwe njega levy ino ri andu amararihia mbeca iria twendia macani Mombatha anigura ukweretha kaundu kamwe mbeca twendia macani Mombatha ri tuge kilo imwe twendia ciringi 100 ri yukage karutwo thitima iria yahuthiritwo guthia macani mau ikarutwo murutu wa wira wandikitwo na warihirwo mucara ikarutwo ndithuro ya rori yathiite kugira macani mau ikarutwo mbeca cia mundu gwitwo broker wathiite kwendia macani mau ikarutwo mbeca cia management agent wathiite wa manageriti ngariu ikarutwo mbeca icio ciothe igatigara no ukore taruri kwi matinga mena nginya kindu twitaga cia gayanio ugakora nyamu ira twitaga cost of production per kilo of tea ikabata nginya igakinya ciringi 150 ucoke uthi wendie macani maku ciringi 160 ucoke he mundu urenda percent hau na rini ndareterera wambe urute mahuthiro maya igoti nini rirahagio mundu grocery ni igoti ririku mujire njega atirini ni igoti ririku rirahagio mbeca iria we utari nacio tondu nini mulimu wa macani ri atua macani na macani make mau maciringi 100 ri mbeca cia fetro na thitima na aruti a wira ni ciake ugaca iyo ni mbeca ciathie kundu kungi no ni wena kumurihi igoti riri on that percentage ona korodo cio ni meri mitwe miega magirihia percentage ya net ya mbeca iria cione ukiugia atiriri murimi uyu ni arihirwo ciringi 30 cirathi bengi-ini yaku itunegera 1% kana 0.8% ya mbeca iriku no ndungitie mundu 0.8% ya mbeca iria endia macani na hau mbeca icio ciothe ciathi kuri andu angi Kagombe ni njuririe andu aya ndamoria atiriri ti levy ino ri ni ranyihanyihia mbeca iria murimi ararengwo per kilogram of tea leaf majira asa mauga the levy is charged on exporters and importers takanya ngwira undu umwe wambere no wega kwamba kumenya industry no ito ya macani ni ko misunderstood ni andu aingi muno including andu amwe maraitwo nio maramera mata me thirikari-ini amwe me ministry ona matiwe nikigithia na mbere and I am telling you the truth tondu thimu icio urahurira na ni huragirwo na nikio ndakwira andu ceme kuhurire thimu na ni mekuhurire matinyitaga atiriri ati thoko ino ya Mombatha ri yendagia macani ma Kenya ikedia macani ma Tanzania ikedia macani ma Rwanda ikedia macani ma Uganda na goti maingi ikedia macani ma Malawi ikedia macani ma Mozambique thoko iriku macani ma huku kuria mathiaga ri mathia makora na macani ma China makora na macani ma India makora na macani ma Sri Lanka macamania na macani maria mangi mothe mathiiria igicikaga atia ikuragia macani koguo ri we no makwire na mari githungu kiingi muno turarihia export uyu ri atwaraga macani ku mundu uria wagura macani ha Mombatha ri atwaraga ku tora Pakistan atwaraga Harrogate kuria UK atwaraga Egypt atwaraga Sudan niguo riria wekira macani ma guku matana uma Mombatha wa mekira igoti ri ureciria atia macani mau mathi kuria macamania na Sri Lanka ri haya muguri we ha Mombatha wa thoko no ya Mombatha akamenya atiriri macani ma ndagura ciringi 100 tuge no ndagura matanganyika ciringi 100 ri kugura 100 turikania na andu acio njoe macani njikire merithie
no ma Kenya ndagore igana rimwe ri joke na baire gwire ka uruka agi mararehe karitari tu kiro ure ciria ri tene urare possible agone meri imwe agone container imwe ukarihera through M-Pesa ugacoka ugatuma mbeca icio. Right now it's not even possible. Rumacani ma Kenya ginya kumaigiria port, it is a story. No nginya ucoke kuria vegine ruto matucokia kuria turari maratathini no ta njira tiriri ni rwa kurihera igoti ririku tondu karo ara njira ni kurikia turarikia mucemanio wa Keihu na nduri kuri twakirikia na tutiajitie mucemanio wa Keihu na gwanyu na abetinia abugie maundu no ningi tugithie mucemanio wa Keihu ri na mundu ndari ngukuri wagira ki inyuĩ mwagite gukorwo mwĩũnganĩte mwĩta farmers niki mugi atiriri rekei tu deal na sector ino andu hoguo ranja andu aya marahurira uraminya andu ariku ndari gitina turi arimi yambe ngwire turi arimi a macani gutire kirimo ona kimwe ikirite kirimo kia macani uhoro wa andu kunyitana na nikio nie ngiaria haha itari na nganja ndiraria uhoro wa arimi na atuia macani milioni 4.5 ndio ndaria uhoro wao na mundu wothe tu wa macani araria uguo ndiraria luga ino ndiraria niguo mundu wothe tu wa macani ginya tika ithue ginya private companies ginya companies ya ruraya mundu wothe wa macani ginya kuria kiricio ginya gukuri muru othe marugo uguo ndirauga gutiri andu me urumwe tare me macani na nikio kirimo kia macani gituire kirugamite uguo na ithue kile turauga ni atiriri ithue mathina mayo urona me cukari-ini ma utuika atiriu matuike indi ma privatize the issue ithue tuonete thina uyu in the 90s na tuki privatize macani KTDA yari parastatutene 2000 tukiruga uguo millennium ithue tukiuga tutikwenda uhoro ucio na tukiruga uguo order paper number 1 ya 1999 igituruta thirikari-ini executive order paper number 1 igituruta thirikari na tukiikaria na tuikaritie miaka 26 tutari mundu aratugia ane o marokire gutugia tha ici mururi ucio uranjira turikirie hau no ni ngwenda gugwita uke tuikare okay guhende tucio ni getha nyambe ngwire atiriri nyambe ngwire wa mbere magoti andu marahenia murimi ati marenda ati mbeca ici ciathie ati anga ni macokeria murimi uria munini ni maheni constitution kana watho wa macani ugite atiriri ati mbeca ici ni cia price stabilization ya gucokeria arimi na murimi adifainitwo haria schedule ya active atiriri as a person growing tea at an area meaning marenda gukuhenia ati he kundu mangitwarithio uguo ati macokeria murimi na niguo marahenia andu marahenia mundu ati marenda gucokia murimi macani na nigukwenda ndeto icio cia macani ngwire atiriri utanarikia kegwire ni ukujita kimuri ngwire atiriri tutirariha tutikuriha 0.8 eno tutwarwo kuria gutwaranaguo na nie manjire ndi wa mbere nie macani makwa ndikuriha na methe murimi uyo kumerania kuriha ni tutirareha keturikiria hau please ujitikirie gwite kimuri na umwe wao acio marahura moke tuikarethe nao tunanire njungwa turanie cia macani mbeca icio marenda gutwara ku bilioni 15 marenda gutwara ku cia murimi marenda gutwara ku mbeca icio keturikiria meka ya tena cio keturi marakombora ndege na gukoma thire magithiruka guko na ndege cia helicopter na mbeca cia arimi keturikiria ni Mheshimiwa Gigi Kagombe ni MP wa Gatundu South niwe director wa Theta Tea Factory horo wa macani ni tuguthie tu uigireire muno tondu ithue ni tukwenda kumenya kihonia kia murimi wa macani gekumako murarie thayo rucuruci-ini mukiukira guthie na mbere na mihango yanyu mugirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.